rĩtwa rĩaku nĩtũikarage ikuhĩ haiya Jehova nĩ wega oi nĩtũiga wega nĩkũreka rĩtwa rĩake nĩtũikarage ikuhĩ nĩwamũgeithia nĩwamũrutĩra wĩira nĩwamũria kana nĩ mũhũtu nũĩ no mũriganie na mũndũ mũhũtu mũndũ ũterĩga kũrĩa kiumia gĩkĩ gĩothe mũndũ ũtarĩ na thayũ mũndũ ũtarĩ na gĩkeno kotoi nĩ ũkaga ũkuĩte kĩndũ rĩrĩa watonya nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuĩ tũtiathomithio ũhoro wa kĩgongona na twathomithio ũhoro wa Musa ũrĩa ahandaga igongona. Githĩ tiguo twathomithio andũ a Ngai? Ithuĩ tũtiathomithio ũhoro wa Musa ũrĩa ahandaga igongona? No maigua Musa ahandire igongona cigana? No thiĩ mũgũkiugĩte Musa kana mecirie manyu me mũgomo-inĩ wa rũciũ. Mwathani arotũteithia. Ithuĩ tũtiarubundithio ũhoro wa kĩgongona. Tũgĩbundithio nĩ kũgĩa na ũguri wa kuga atĩrĩrĩ, koguo mũndũ atonyage na kĩgongona. Wĩna kĩgongona gĩa thayũ, ũgĩe na gĩa gĩkeno, ũgĩe na kĩno, tũtigatonyage na igongona cia kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rora ũrĩa mũriganĩtie nake, wamũrora tu nĩ ũkũmenya tu kĩgongona kĩrĩa akuĩte. Mwathani arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwega. Mũgeithie mwĩre karibu Theophilus Church Githurai 44. Mwĩre Ngai nĩ akwendete, Ngai arokũrũĩrĩra. Ũngĩrathiĩ ũgĩcenjagia ũkageithia mũndũ mwĩre Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũhitha, Ngai arokuonekanĩra, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokwarĩrĩria, Ngai arohurunja thũ ciaku na njĩra mũgwanja, Ngai arokwehereria mĩrimũ, Ngai arotoria ũru wothe, Ngai arogũkunĩka na thakame ya Jesũ, arogwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Hũra rũhĩ mwĩra wĩ mũrathime. Hallelujah. Thank you. Tũgoce Ngai, tũmbararie Ngai, tũnenehie Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ũcio ũngĩ mwĩra wĩ mũrathime, we mũririkane mwĩra nita winu wa Bwana. Ayaya nita winu wa Bwana. Nomwere nita winu wa Bwana. Ayaya nita winu wa Bwana.
ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, mema sana. Haya. Oh, ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema, mema sana. Haya. Oh, anatuwazia mema. Huyu Yesu anatuwazia mema, mema sana. Oh, nitamwimbia Bwana, oh, kwa kuwa yeye ananiona. Oh, nitamwimbia Bwana, oh, ameniona, oh, ameniona, oh, ameniona, ameniona. Ini deina gira Ngai wakwa. Ini matuko ati deina gira Ngai wakwa. Ini Ngai wakwa nikihoti. Ngai wakwa nikihoti. Ini Ngai wakwa niahotaga. Ngai wakwa niahotaga. Ini Ngai wakwa ni mutugi. Ngai wakwa ni mutugi. Matukoma. Ngai wakwa nikihoti. Hallelujah. Aya. Mwadena etwa batena mwerewa ini wasai ego sai mwanani wadelue madena malietego dira egiri na girisio no kie sikari reitene siao nene siete ire tume baraine ego sai
Hallelujah.
parareti umariri ndoyo niyake haune thidi ene potani keke gotone kia baba eto yanya parareti Tukuinira Ngai witu uguo. Bwana asifiwe. Nenda tuinire Ngai witu etiguo. Sawa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Hurira Ngai waku makofi uguo. Hurira Ngai waku uguo makofi uguo. Hallelujah. Pigia Mungu wako makofi. Piga hivyo. Haya, piga makofi ya juu sasa. Ya juu sasa. Another instrument inayo hora pio. Inagira Ngai wakwa. Neitagira Ngai wakwa. Neitagira Ngai wakwa. Matuko makwa mone. Gocaga Ngai wakwa. Negocaga Ngai wakwa. Negocaga Ngai wakwa. Matuko makwa mone. Erogagira Ngai wakwa. Oragira Ngai wakwa. Oragira Ngai wakwa. Matuko makwa mone. Inagira Ngai wakwa. Neitagira Ngai wakwa. Neitagira Ngai wakwa. Matuko makwa Shangwe na mone. vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana tunakuinua. Oh Bwana wa mabwana tunakuinua. Oh Bwana wa mabwana tunakuinua. Inua Mungu wako, inua Yesu. Inua Yesu. Oh Bwana wa mabwana tunakuinua. Bwana wa mabwana tunakuinua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza. Rukia Mungu wako. Rukia. Bwana wa mabwana tunakuinua. Oh Bwana wa mabwana tunakuinua. Oh Bwana wa mabwana tunakuinua. Oh kuria guothe Jesu athiaga ekaga wega. Kuria guothe Jesu athiaga. Yesu seracera. Hallelujah. Haleluya. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Turenda tuwe ndagika igiri gutire kuina ikugoca Ngai na tuhe. Bwana atukuzwe na moko maku gutire gwika ki ni kugoca Ngai na ki. Riu ndenda mehariirie wega. Bwana atukuzwe. Ukihumukaga ta breathe in na out. Ikagaga o breathe in. Jetereire meharirie. Muniambia mkiwa tayari. Bwana atukuzwe. Na usoke unyite federa yaku. Bwana atukuzwe. No nginya turirukie federa yao.
ndagika cigana igere tukigocaga watheru tugithathayagia watheru tukinenahagia watheru. Bwana tukuzwe na tukimuinagira na indo iria ng'ambi muno. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo kuambia kuria kwe Jimmy mtengeneze vitu zote zikuwe sawa. Muko sawa George? Hebu fanyeni testing tusikie. Siko sawa? Na uko tayari? Bwana tukuzwe. Mutumia wake ni ndoka dasu. Ni uri aracikwe. Ndauga uyu tigani ha. Ena Jesu. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Uko tayari? Hallelujah. 1 2 3. Bwana tukuzwe. Erosi yogi. Ikiwa pasta anaruka wewe ni nani? Bwana tukuzwe. Ikiwa pasta anaruka wewe? Mwambie ache hiyo mchezo. Mwambie afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Awache nini? Mwambie ni ya mwisho. Nikiona uruki tutaambiana. Pastor kae chini wa uru. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Sasa tunaenda ya mwisho. Bwana tukuzwe. Hallelujah. 1 2 3 tuende. Ngai wako ni thengio. Mwicokeria ngatho. Ni thengio ni kuhumba gikeno thini wa nyumba yaku. Thengio ni undu wa kuhe gikeno. Mwire ni ndacokia ngatho. Mwire ndacokia ngatho. Kumarire nyingirire niguonete. Nyonete hinya waku. Nyonete guoko gwaku ku iguru riakwa. Ndacokia ngatho. Amukira ngumo no gocinari irogucokerera
mbere ndagutia ndakwambararia ndakunenehia muno makiria we wahe ngoro yako hinya we wahe maguru mako hinya we udutire muci wandehe kigongona-ini giaku niguo muthenya umuthi nduike igongona hariwe na ninjitikiria gukue ngutware gwakwa mucii nawe utuike igongona gwakwa mucii wira-ini wakwa utuike igongona thiini wa wira-ini wakwa thiini wa mucii wakwa thiini wa gikaro giakwa wa muthamaki mwene hinya wothe mwire ndagutihia ni ndakwambararia ni ndakunenehia ona ndagutugiria muno makiria tari gutiri ungi uhana tawe ni ndagutia kwambara we wambarare tio igoro muno nenderire iria kuananana makinya maku emaromere mwera ndagotea nakwambara ukiaria kiugo giaku mĩroino ya ũmũthĩ nĩ kwenda tu ũnjarĩrie kiugo kĩrĩa gĩgũtũma ngũrũmĩrĩre, kiugo kĩrĩa gĩkũhenereria ta ũrĩa tu Isaia arauga
Oria tu Jeremiah rauga ati ni kuguciriria ni kuhenereria otoria kuguuririo arauga ati na nie ngioya kabu kau ngiria ati gekanwa kari cama tauke no gakinya nda kari karuru mwire ni kwenda kiugo kiria ukwaria mirugo ino yomuthi gikorokia kuguciriria nginya makinyo-ini maku kiukoro kiugo kia kuguciriria nginya hari urenda nginya ikoro ni kiugo kia kunjariria nyume njira-ini ya muro ngumathie twashokia ngatho amukira kumunogoshi ona riri twagutia ona twakunenehia egyo gaini ihinda riria watunengereria kuma rucini ngina thaici twakinyia thiini wa second service itu ni tuiguite kiugo giaku tuiguite mugambo waku gitwariria ni tukugocete ni tukuthathaitie ni tukuhoete muthamaki mwene hinya wothe amukira ngumunogoci na riri irogucokerera twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Bwana tukuzwe. Haleluya. Amen. Ikarathi. Noko mbere ya kuhena giti. Twiriro igongona ria mbere niki uthimagwo nakio wathiki. Wingire nyumba-ini ya Ngai. He kindu kimwe Ngai kana igongona ria mbere etagirira urute. Igongona ria ki? Ria wathiki. Na hindi iria waga gwathika maundu macio mangi mukite inakuja kaime kupita. Bwana tukuzwe. Roro ucio ungimurie uri oho wi thayu uhana atia kumaitigana tamurie ni urihite nyumba murie tukani arihite nyumba ndimurihire tamurie ni urihite nyumba gwaku kwina token murie tuka gwake kwina token andendo murie tokoro gwake guti Sara niki utarorania ndorie mundu ka gwake kwina token mamitu niki utaroria baba itu tokoro ndari na token ena cio murie ni withambire na mayo muthi koguo ni wi mutherui tamurie ni wihakire maguta koguo wi sawa tarora mutwe hana atia kacwirige tarora maguru kiratu kihana atia tarora gakuo nigathaka kaka pastor nigathaka mwire turi he horo Bwana tukuzwe mwire atia tandu ni wikite macio mange mothe mwire turi he mwire atiriri turi he mwire etikira tu nduharirie kindu kiega nducoke gibeti cheredi ni ungiendeire gibeti kiria gitune kabangue giakwa Bwana tukuzwe mwire coka gibeti augo uracokire urariha rent augo uracokire urariha token augo uracokire urariha mai mwire coka ki mwire gwa mondo no ndukamwinire karuimbo kau uria gathiaga ngigwa mondo Bwana tukuzwe ngiro gutire macani ngigwa mondo Bwana tukuzwe mwire ndakagwe gistairo kiriku agwe gistairo kia Roho Muthe niki muru wa maitu niki ndirabie nacio acha ndirabie nacio ku muthi
Bwana tukuzwe na Pastor Daniel. Bwana tukuzwe. Ndabia na cianyu. Akezi ndabia na cianyu muthi. Meri ndabia na cianyu muthi. No uri mutongu kindi tungi no kongerera nyamu iria cia kumeta medo. Ndabia muthi. Na nindiriroraga wigi iria ciraingira guku ni cia mbeca cigana. Ogo niguo tukwambia George Kierie karibu sana. Ndikwirega agogomisite. Gweke gwire oguo. Trizeko. Akuigua oguo ko ndanakwira na we muthaka muno. Bwana tukuzwe. Karibu sana our chairman uri utuoyagira mweno ucio ndigwiciragia wikuo uma kuo gwiciria ndwirega kundora nikio ndirakuriganirwo reke gifeti giuke mukoro mukioya hamwe na Ruth Kimani ikorogo mwena wanyu. Bwana tukuzwe. Ero ucio gike warakara na tukimuririe ugoca gwatia Ngai. Runia kuoni uri arenda ko. Bora tukuzwe na ni ngorora wadera kanini na uria wikirite. Ndirenda gukuhe uhe agwatia. Bwana tukuzwe. Turabia na ruino ya Kezia rugamai na iguru. Riu nenie na inyue. Twambie kuina George. Tokomenda kuinirwo ni gucigoka. Bora tukuzwe. Aya weinagirwo. Aria mena namba ya thimu ni our mom. Aria marahuthira namba ya thimu ni njui kwina aria twina thiini wa The Officers TV. Twina aria tunyitanire na thiini wa Facebook, thiini wa YouTube. Turahuthira namba ya wa mom 0721 ni jehererio tutu 07 na ciari mukarora ciana. Bwana tukuzwe. 0721 237982. Namba ya wa mom ni 0721 237982. 0721 237982. Tuge ithuothe 07 79. Bwana tukuzwe. Aya uhe agwatia Ngai. Otuga agwatia Ngai. Otuga agwatia Ngai. Otuga
gwikira ciaku ona wakagingo nie nä ngå mä å kä ria na mwena å rä kå aca kanitha magå kenagia Ngai rä u nä rita rä aku bora tukuzwe no nginya ume kanya na puro ndirä nona ciaku DJ Kafes na go we muthaka kuma ndakwandika wira ma bora tukuzwe maundu mamwe ni mabata riu nyie nyandikitwo ni aciari ake afu nie ngacoka kamwande no menya no ngobutere 0721 2379 daici pro ri haha nawe akanyambu George Den awe haha Devi Baba Blessing producer Jimmy Kiongo thaici na unjire cia kinya nduonete ciake nduraciona unjire cia kinya bona tukuzwe enda guciona bona tukuzwe ona ciakwa mweko kunjira ona niĩ ndakĩhunjia ndakĩruta igongona rĩakwa kuma rũcinĩ bona tukuzwe karibu awamao ũkenagio atĩa Ngai tuikare thi geithi uria muriganitie nake mwire rathimo ni Ngai ndukanogage ni ngeithi ndinona ta mugeithanitie here ni nyui wenda kuhenania no mugeithania na Kezia gukageithio cio nyenda gugaikara ukimugeithagia to niwe murata waku na no nyende tutikae guikara andu a standard flani aya matiaragiria ihoya ritu ni tuikarage na wendo na gutiri hingo ukona Ngai na ungihota kwenda Ngai utendete cio muriganitie nake angikorwo ndumutiaga ona Ngai mwathani arotuteithia ni ndakena Ngai nyenjikite wega Kafes ni ndamukira ciaku ni ndaciona wakanyambu ni wekira ciaku na ndicionete itho wa Joy ni wekira ciaku ai we ni turagwicuka ucio ndionete ciake Ngai witu ni mwagana ni mutheru na ni mutugi kuri aria ringi twanyitanira nao ni kuri haturari ha holy no ona tutiriga ndikuririkanaga Pastor Monica we turishara ni ukuririkanaga assistant waku ni ndikuririkanaga na ni tondu mutumia ndari arakina andura koguo ndikuririkanaga koguo turari ha holy ya mweri wetatu niguo maturishara maitu mweri wetatu tutirihite na turihaga ciringi 50,000 na oho ni tucokaga tukariha soja witu na tukariha tweka ithabu ritu riothe turenda ciringi 100,000 na magana 100,000 na magana ndiu maigana almost 100,000 ria 10 na kindu
So na nä tå retikia Ngai nä egå tå he koguo nä kä o tå rakwä hoya wewe mä tambo-inä wewe thä wa online kanitha wa Theophilus online members kana tå tirä live Baba Joy o twä live na mwena wa Theophilus television tå gakwä hoyo tå teithie kå rä ha hall tondå nä å rathimagä rwo gå kå kana tiguo guo nä guo mandä ko maroiga gå tirä hingo å ngä tå ra handå tarä haga thogora no nginya tuike mundu wa kurihaga thogora mwathani arotũteithia na nĩkĩ tũkũrutagwo ũhoro wa igongona na igongona ũrĩa othe ndũkahenio nĩ rĩaragia na ndũkendage gũtuĩkaga mũndũ hingo ciothe wa kũhoya Ngai o rũcinĩ koguo nĩ wega ũtuĩkage wa gũtugaga Ngai tuga Ngai na mwĩrĩ waku tuga Ngai na indo ciaku na nĩkĩo tũthomete maandĩko guothe na tũkona koguo nĩ tũrakwĩhoya wewe mĩtambo-inĩ ũtũteithĩrĩrie gũkorwo tũgetha ciringi 100 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩgetha tũhote kũrĩha nginya andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ kanitha ũgakorwo ũrĩ mwega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega tarĩu kateni citũ nĩ tũrutĩte inyuĩ mũtiũĩ cithiaga kwa dry cleaner gũthiĩ gũthambĩrio kuo iria cia white na nĩ irĩhagwo mbeca njega tarĩu cikũu na tũtigĩrĩte nĩ tondũ wa mbeca koguo tũrakwĩhoya nĩgetha tũ support namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 237 982 0721 237 982 kiria Ngai egũkũrathima na kĩa kũhe 500 akũhe ona rĩngĩ no tũrutĩre ciothe 100 tũgũkena mũno mũira wa treasurer itũ marĩkĩrie ndiona nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na agĩrĩire kũgocwo na agĩrĩire kwambarario koguo wewe na igana rĩaku wĩna 50 yaku wĩna ciringi 50 ciaku karibu sana nigetha ũtũnyitĩrĩre arĩa marĩ nja wa bũrũri marĩtwa makwa nĩ Rachel Wangari RACHAEL Rakeli Wangari ya ifo ũnjĩra elephant haya ĩyo kuria macio nĩmo marĩtwa makwa nĩ tondũ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri na Ngai witũ nĩ mwega atumia mũtigiũkire mũgoce Ngai ũkĩrai na igũrũ na atumia nĩ megucagia mũngĩrĩ gũkĩra kaĩ mũtirĩ mwetĩkia mũrĩ atumia ona mũngĩkate awirĩtu ndũngĩcoka wakamande ndũngĩcoka koguo atumia tũhe ihinda tũrenda kũgoca Ngai we nĩwe wokire kĩgongona-inĩ gitũ tondũ twekĩrire tairũ tũgocagĩre hau we gwaku nĩ kũrĩa ndwĩkĩrĩte tairũ mwekĩrĩrwo tairũ nĩ bishop wanyu mũrĩigaga kamera cianyu kũrĩa kai tũgoce Ngai twambararie rĩtwa rĩa Ngai na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai ithe wakarĩtwo mwathani agocwo no nĩ nobuatĩte maagizo haya rũgamai nĩgetha tũkĩgoce Ngai tũingate pro haitũ harĩa twathondekire tũgoce Ngai kabe ciehera haitũ thiĩ kũrĩa kĩenda kwanyu kũrĩa gũtarĩ tairũ inyuĩ mũtirĩ mwekĩra tairũ cia kamera cianyu haya tũgoce mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe atumia mũtigiũke nĩ nako haleluya atumia othe tũkũina mwakinya haha atumia othe tũkũgoca mwakinya haha tũgoce mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na rĩambarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na ndĩrenda gũthura mũtumia ũrĩa ũgũtũhe kĩgoco koguo mũrore na kũu tu no ndĩmũĩ nginya na thutha gũtirĩ mũndũ itangĩhota kũmenya acirika akwa mũhiũhange nĩ inyuĩ njetereire nĩgetha tũheo kĩgoco tũgoce mũthamaki wa thamaki twambararie Ngai no tũmwetereire harĩa thutha mũkorwo mwakinya nĩ inyuĩ twetereire mũtirĩ mũrakinya no tũmwetereire microphone ĩha nĩngera nĩgetha neane haha ũguo mũrora tu na thutha no ndĩramuona na kũu ũguo thutha geithiai athuri ambararie moko na igũrũ haya hutĩria mũtumia ũyũ wĩkĩrĩte nguo ĩhanaine na niĩ wĩ mbere yaku ũhana mami witũ mwa Reverend ke ũtũinithie ke kwa Ngai no nginya ona kana kũina na mĩhehu nginya hau ũkũina nĩ tũkũigua nĩ kĩthathaie ndoĩ kũgocithia oĩ gũthathaia gũtirĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kuga ndiũĩ o ũrĩa ũrĩina ũrĩa ũkũgũthekerera ndĩmũthingate kanitha kuma Sunday mwĩrei athuri mwĩrei arathimwo nĩ Ngai
Mwere pokea neema Pokea neema katika jina la Yesu. katika jina la Yesu. Daudi arugire kumo nini wakwa nginya ukuru-ini ndire ndona Jehova Ngai andiganĩirie. Tagoca Ngai mamu wa Reverend no muthi ndagĩa mami. Hallelujah.
ici cia muhiriga wa Sara guoko-ini gwaku, atumia ya mahikete, atumia ria singles, atumia ria widows, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndametiria ruirigoro mwaki wa Roho Mutheru, na ndaria kirathimo giaku iguru rigi utungata wao thiini wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Mahũrĩra iroho rwega magĩikara thĩ. Thank you. Mũrathime na mwĩke Ngai marathimwo nĩ Ngai na Ngai amaririkane na meke wega. Mũtikũ marathimithia thuri. Ngai witũ aromarũĩrĩra na mahithe na monekanĩre nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gukumio na kunenehio. Mwathani arogocwo na Ngai witũ arogitĩra. Hĩndĩ ĩngĩ mũgĩũkaga kũinaga mũgokaga na ibeti cianyu. Ndetiguo rĩrĩa kwahandirwo ngano mũgũnda-inĩ ũcio, kiugo kĩa Ngai kiugaga mahandire ngano yarĩ njega, no nĩ gwacokire gũkĩmera kĩ? Thawani. Na rĩrĩa thawani yakũrire magĩthiĩ makĩra mwene mũgũnda, twahandire ngano no twakora kwĩna kĩ? Thawani. Makihoya rũtha tũthiĩ tũmunye thawani nĩgetha ngano ĩkũre wega. Merirwo atĩa? Nĩ irekererio ciothe ikũranĩre, ngano na thawani nĩ irekererio, narĩo tharĩa kinya ngano igwe kando, thawani mwaki-inĩ. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ ũgĩũka ũgoka na gĩbeti gĩaku. Nĩ tũtete thimũ cigana ũna gũkũ na indo cigana ũna. Ta rĩu nĩ twateire George nĩ aiyirwo thimũ haha o haha tu, agĩũka atĩ nĩ gũtrain andũ nyonia thimũ ĩkĩoywo na ĩgĩthiĩ. Na ya mũtumia ũngĩ mũtumia ũcio nĩonekire yaiyirwo, tũgĩthiĩ tũgĩikara nayo kiumia kĩgima ĩgĩcoka na ya mũndũ ũngĩ bado ĩraiyirwo. Koguo nĩ wega ũgĩũkaga na gĩbeti gĩaku ha. Nikio Pastor Monica Muigua akiuga kabangwe yake nĩ mũmĩonaga nginya hĩndĩ ya monthly prayers. Athire nacio monthly prayers akĩrutwo ciringi 25 na 800 mekĩndũ. Handũ acigĩte tu akĩrutwo na ndamenye, na nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ bishop. Koguo ona tũtiamenyire hĩndĩ ĩyo hatirĩ mbeca, na akĩarutire akĩnengera. Twacokaga kũmenya after rĩngĩ ndiũ thikũ cigana 3 days atĩ mbeca nĩ ciarutirwo. Koguo rĩ, na twatuĩria gũkĩmenyeka mũndũ nĩ wonekire agĩthiĩ gĩbeti-inĩ. Koguo rĩ, nĩ ngano ĩrĩa yahandirwo, gũtiagaga kĩ? Thawani. No ndũngĩmĩruta ũmĩũrage, cirekagĩrĩrio ciothe igakũrana. Koguo no kĩhoya, hoyaga gĩbeti gĩaku kĩha, tũgatinda ũguo kũrũra nakĩo gathi mwena ũyũ, gacoka nakĩo mwena ũyũ ũngĩ, gathi mwena ũyũ ũngĩ, andũ makarigwo nĩkĩ. Nĩngenagio nĩ gĩkĩ gĩa Pastor Monica kĩ haha kĩnene, na nakua gĩbeti kĩnene kũmũkĩra ta gĩkarenda kĩrĩa gĩake. Rita rĩrĩ nĩ ũrokire na gĩkarenda kĩu, atindaga nakĩ atĩa? Ona gĩkĩnene atĩa? Atinda koguo tũrĩrũgaga na citũ atĩa? Tondũ thawani cirĩ okuo, ciarĩ okuo nginya hĩndĩ ya Jesu Kristo, tũrĩtindaga nacio ũguo. Koguo ũgĩũka, ona ũgĩũka wĩ mũthuri harĩa ũraiga thimũ yaku, Pastor Daniel nĩ kwanza nguona na ka briefcase, ũkaroraga tũindo to ndũgakorwo ũkanginya na taitũ ndi hau ũguo thawani ĩgucie na ĩkue na ĩthiĩ. Nĩ ciana citũ, nĩ athuri aitũ, nĩ atumia aitũ, nĩ anake aitũ magana, na gũtiagaga. Nĩkĩo ũiguaga Ngai oigaga arĩa magatũma cambio matikoherwo, arĩa matũmaga cambio. Nĩkĩ ndĩrarĩ Theophilus, ta imagine ndĩraiywo thimũ na ĩrathi, agĩgũthiĩ akiuga atĩ kwarĩtio kũrĩ kũhunjagio ũthingu na ũtheru, kaĩ kũu kũrĩa ici, agatũma Ngai acambe. No korwo nĩwe woĩ gũkũ na nĩwe woire thimũ, njĩrĩte Ngai gũkũ gũtikanaiywo rĩngĩ, njĩrĩte Ngai amanĩke magakwĩrira mora. Koguo waigua imwe ndũkarie, njĩrĩte Ngai amorage magakwĩrira kũgarũrũka makue gĩkuũ kĩa ruo na gĩa gĩconoko. Nĩkĩ? Tondũ nĩ thĩna mũno
riri ura taru ni gibeti yakwa ni moi gutikoragwo na kindu riri ura hoyo koete ogwo barariti ngai ukaririkana gibeti ngai ugakioya riu ni kuhoya tuli hoya ngai kana ni kurire ibeti ni undu moru muno ngai ero tuteithie na turirikane na twike wega ni toro ni mutugina ni mutheru na ni mwihokekiro cio ngikogwo rieraga indo ciaku ndukajihokage wihokage ngai we wiki ni uri mandiko moigite ati nginya ucio koma githuri-ini giaku kero ndukaneke atia yes ucio koma githuri-ini giaku wiritwo ndukana mwihoke kogwo ngai atuteithie na turirikane ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni ngai mwega mari okuo kuri andu mombirwo ni tondu wa muthenya wa uru mahingagia mandiko ni tondu wa muthenya wa uru kogwo ngai arotuteithia na turirikane na twike maundu mega bahasha ya Treasurer na assistant wake andu amatinu hakiri ciao cirio haha kwanza mona wathi guka hari iria watora na hau oh thank you ngai witu iro cio ngirathimwo ni ngai na wiko wega ni ngai kogwo ni mwatuhe ciringi kanitha-ini ngiri 32 na magana 600 iro cio ngirathimwo na mwike wega amuruirire amuhithe mwire ni kwirutira na gwathikira ngai twaheo kiria twaheo na riothe turathi na mbere kumahoya live ngai witu mwike wega no turathi kumwihoya tukimwihoyaga nigetha cihinge 100 itire cirahinga na ni njui ni ikuhinga kogwo Irene Ndung'u nawe no ndakuona ona mundu gwitwo Margaret Olivesen kuma mwena wako wa kuma mwena wa US ngai wa mwakurathime na gwike wega ndamukira ithe witu arokorwirira twi thiini wa Thaburi 112 twambiririe muhari wa mbere Psalms chapter 112 keshi dikae gwiciria ati ni ciakwa oneka fesa ndehera mathina haha ogwo ati akinjira sina hi twi thiini wa Thaburi 112 ukipenda kwa yule anatumia Biblia ya Kiswahili tuelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 112 nitaanzia mstari wa kwanza. Thaburi 112 turore kuma muhari wa mbere na turari uhoro wa witigiri wa Ngai. Thimu itu ni about witigira Ngai, the fear of the Lord. Turero niki ati beginning yake ya wisdom na Ngai ni gutwika wega ni tondu ni mutheru kogwo mandiko matheru ma Ngai mutura muoyo thiini wa Thaburi 112 twambiririe muhari wa mbere kurera mari TV-ni live Theophilus Television turathoma Psalms chapter 112 from verse 1 to verses 10. Aria mari kanitha-ini wa online Theophilus online members karibuni sana na Ngai amurathime twi thiini wa Thaburi 112 twambirie muhari wa mbere nginya muhari wa 10. Thaburi ni Zaburi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni Psalm chapter 112 from verse 1 to 10. Kiugo kia Ngai mutura mwero rocio gikane na Bible niwe gokaroraga mundu ria muriganitie nake kane na Bible tondu hota gukorwo ni agite mbeca cia kugura Bible mundu atwakwe na Bible mundu uri ucio muriganitie nake no ria wi thutha waku kane na Bible tondu kwa gukorwo ndari he mundu utari ni kuri mundu utari aria matari Bible tarugamai aria matari Bible Ngai ukimurathima rugamai aria othe matari na Bible no aya eri atatu ana Jesu mutire Bible ukaimuinire Ngai rwimbo rumu mutingiaga Bible na mwage Bible tiga iguikara this kujeni wenye wote hawana Biblia kujeni mutingiaga Bible na muremo gukuira kuinira Ngai ukai aria othe matari na Bible haha mbere ukai na mutwire na mukarora kiratu na nguo tarora nyina Natasha wa Natasha mwathani agocio
O wa Veneza mwathani arogocwo. Wa Natasha ni ungi wi guku. Ukai. Marorei arume acio shati iria mekirite, t-shirt iria mekirite. Uthaka ta uyu. Nguo ta ici. Irato ta ici. Orogaro uyu. Ikarayo straight. Orogaro uyu. Ngai nĩ mwega. Mutigithoge mukuhiririe haha biu. Cikuthoga biu kuhiririe haha. Merai marathimwo nĩ Ngai. Merai nĩ twamuhoera kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amuhe Bibilia, mbeca cia kũgũra Bibilia. Amen. Taikinĩrai Ngai witũ rwĩmbo rũmwe. Imbangi nona mutumia ucio erai mutumia ucio mamu are varenda rathimwo nĩ Ngai. Ngai nyu mutina igure inithia wega. Ithe tiguo. Haya. Kihe muthuri ucio muriganitie nake microphone. Tuhe rwĩmbo. Amen. Amen. Ino kumugeithia kumweithia ama silent listener na huthagira Bible online. Huthagira Bible online. Ni kwenda yekiro na haya ucio ngi ni atugeithie. Chukua microphone tusalimie tu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Daphne na nimeokoka. Amen. Haya huyo mwingine. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Baba Abigail na Bwana awasaidie. Awabariki. Amen. Pia nawe. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwo nĩ Hirarĩ na ndĩ mũhonoku. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njitagwo Wanjikũ ndĩ mũhonoku. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Mama Vanessa kana Mama Blessing na ndĩ mũhonoku. Amen. Bwana asifiwe. Ni ndĩrarĩ na Bible but nilikuwa na mama yangu hapa nyumbani nikampatia hiyo Bible, so now najitayarisha neno wengine. God bless you. Amen. Amen. Ngai arokuhotanĩra. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njitagwo Laura Irimũ. Ndĩthomaga na inyuĩ gũkũ. Nyumĩte mwena wa Australia. Amen. Thank you. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Mama Samuel, nimeokoka na Mungu abariki. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Masi wa wĩra kuma Kamĩtĩ ama Mama Constance ama Mama Rusi, nimeokoka